Hey, sana. You see, it is always obvious to compare. He ũhoro ũrekĩrĩrwo mũno. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ. You see, for one, ũhoro wa Raila Odinga kũrehe kandi ya gũkorwo, one thing, running mate wake is a lady. Oh, yes. Wa mbere ũcio in itself, ũcio nĩ ũhoro mũnene na ũhoro wa gũkũngũĩrwo thĩ to Kenya, ona mabũrũri-inĩ mangĩ. Actually, ona ndĩronire nginya Vice President Kamala Harris, one VP wa kũrĩa USA, she tweeted a congratulatory message. That is not a small tweet. It's not. It's not. Na ndĩgũkwĩra ũhoro rĩ, nĩ ũkinyĩte high places. Imetupa guo. And then nake mũcagũrwo ti Martha wa Karũa rĩ, ũkĩmenye arĩ ona history kuma othe struggle ya multiparty. Very rich history. Na kũrũĩra ihoto cia mũingĩ. So nĩ mũndũ nake ũkĩrĩ na mũtambũrũko wa rũgano rwake. And a very decorated record. Yes. Oh, yes. Rĩu ũhoro ũcio you cannot afford to ignore. No ta ũrĩa ũragwetete, one pronouncement in politics can change a lot. A lot. In record time. Anyway. Rĩu sasa wacha watu waanguke kwenye uwanja. Ciũmbũrane. Nyamũ andũ methe kura. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. O ũrĩa mũingĩ ũkauga. Akĩrĩgua. Well in. Ina. Rĩu rĩ, harĩ andũ matũraga mũtũrĩre-inĩ wao maugaga atĩrĩrĩ, mũnyaka wao rĩ, wathire na ng'ania. Bahati yao. There are people who get drunk, they start remembering that they documented atĩ ariũ a nyina mathomithirio akĩhothwo. Kaingĩ kwanja arũme maririkanaga manyua. Gwitũ nĩrathiĩ cukuru tũirotũraga ng'ombe caragwathomithia akĩandĩkwo kwa livestock nona ndaroraga ng'ombe. Acoke nũ ũcio ũranumire. Rĩu mũthuri ũgwĩtwo Karango wa kĩhũra rĩ, Karango akĩhũra. Ti wa mũraya. Karĩ amwe. Ĩ ti amwe. No marĩtwa kũhanana. Karango wa kĩhũra rĩ, areba rĩ, nĩ aririkanaga an incident ya mũtunyire ngurũ rĩ, na merirĩria make ma ngoro. Marĩkũ? Ici Karango rĩ, wende gwokĩtwo mũcemanio wa mũteti we some years back. Na mũteti okĩte na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ndege ya mbĩrĩrĩki. Chopper. Yes, helicopter. Oh yes. Waikaranga mũcemanio wathianga na mbere na Karango wa kĩhũra was one of the key people, the key mobilizers. A mũteti ũyũ. Yes. Nĩ waroraga macirahi ma kũrũ arĩa megwĩka atĩa, mekũnyitĩrĩra mheshimiwa. Rĩu mheshimiwa akiuga atĩrĩrĩ, tondũ nena shughuli gũkũ ngiraũndi rĩ, ndege rĩ, no ĩthiũrũrũkie andũ kidogo, ĩthiĩ nginya gwake mũciĩ, yamaiga kũu rĩ, ĩcoke Wilson. Wilson. Yes. Mheshimiwa atigwo ngiraũndi. Yes. Nĩ kĩũndũ kĩu no mũka kĩ excite andũ mũno. Mheshimiwa aheanĩte ofa ya gũkuana na ndege. Yes. Rĩu Karango akĩhũra endi team rĩ, makĩrũrũngana, makĩanjia gwĩkwo elimination tondũ nayo chopper rĩ, is not a jetliner. Yes. Ĩyo ti Boeing 777 kana ici ciĩtagwo Embraer 190 kana Fokker 50 kana ĩrĩa ĩtagwo Bombardier Q700. Icio nĩ ndege ikuaga andũ aingĩ. A chopper is like well, chopper iria ikuaga andũ aingĩ, it's around 7 10, the average ones we know. Ũkĩrĩ nene ta ĩno ya mũgathe, ĩyo nĩ ndege nene. Kũrĩ nene nene nacio cigona mũru. Cigana mũru, icio ti cia kũgũrwo nĩ mũndũ kĩũmbe, icio nĩ wenderie thirikari. Ĩyo na mũno ihũthagĩrwo nĩ state departments. Yes. Rĩu rĩ, Karango akĩhũra gwekwo elimination rĩ, agĩqualify the team that will board the Agĩcotiristwo. Nginya akĩanjia kuonana na tũthuri hau. Nĩakwĩra mwathani ũkaga njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩno. Njĩra ĩno. Ndakwĩraga kaniaru, ndakwĩraga nĩ tũrĩũmbũkio. Rĩu ngũmuona ndĩ igũrũ. Ire nduona njindirabu nĩ eherio na ndĩmwĩraga nĩ kĩnua kĩu gĩake. No rä atuaga magathĩ gũkũ. Twaingĩra harĩa rĩ, tuire pilot atũhĩtũkĩria harĩa Kariamu. Na abĩrĩrĩke hau maitana. Na mĩng'arie. Ang'arie rwere rũrĩa tũgũkorwo. Andũ mamenye nĩ ithuĩ naĩ. Karangu wa mũraya maraki makĩingĩra ndege. Wakĩhũra. Wakĩhũra ngiuga wa mũraya. Mũrata witũ rĩu akĩnja no iroka hau. Karangu akĩhũra rĩ, megũthei ndege-inĩ. Ndege rurumio. Rwĩambaga kũrurumio. Pilot rĩ, agĩkiuga atĩrĩrĩ, Excuse me, ladies and gentlemen, we seem to be having a slight overloading problem. Arauga atĩa? Nyamũ nĩ yaritũha. I think so. We need to offload some cargo. Kaĩ magĩkuĩtwo andũ na mbĩgĩga? Hena mbĩgĩga ikuĩtwo. He mũthuri wĩho ũkoragwo warĩ PA wa mheshimiwa ũcio ĩ. Nĩ akuithĩirie mheshimiwa marigũ marĩa maneanĩtwo nĩ supporter rĩ, na ikwa na igwa rĩ. Oh, ehe. Nĩ ciagũthĩtwo kĩ? Cikĩhũrwo ndege-inĩ. Yes. Nayo nĩyo ngari ĩrĩa mũnene agũgĩũkĩte nayo. Yes. Rĩu pilot rĩ, kiuga atĩrĩrĩ, Excuse me, please, you can offload some cargo so that we can be able to attain flight capacity weight. Ndege ĩhũthahũthio. Karango wakĩhũra rĩ. Tũgũkĩruta marigũ na igwa. To icio tikĩrĩ mwago ikũigua. PA ũyũ wa mheshimiwa akiuga atĩrĩrĩ, indo cia mheshimiwa Karothwa itirauma kĩ? Itingĩkiuma ngari-inĩ yake. Itingiuma ndege. Yes. Arera Karangu atĩrĩrĩ, wakĩhũra. Karangu tauma thĩ hanini. Tuone nĩ kiro cigana iraingĩha. Yes. Hĩndĩ ĩyo ndege thĩinĩ. Arauga ngiume nĩkĩ? Aca Karangu. Karangu amba ume. Tiga kũnenehia ũhoro ũyũ. Kũnenehia ona twenda kũmenya nũ mũhũthũ. Na ndĩrona tũkũruta ũyũ wĩ gatagatĩ no amba ume. Pilot amenye nĩ kiro cigana irake. O Karangu rĩu nĩwe wĩ mũico. Nĩwe wĩ mũico. Akĩhingũrwo mũrango arauma. Auma rĩ. Ndege no mũrango yahingirwo. Mũriũ akĩhũra ageria kũmoria muona atĩa? Ĩcoke na njoke. Hĩndĩ ĩyo injini nĩ ĩkĩirwo full power rĩu ona matiraiguana. Areka ũguo na moko. Wewe! Kufumba na kufumbua. Nyamũ nĩ yeyoya. Matiga Karangu. Na akũra. Karangu harĩa hamũrakarire ciana nĩ cianjirie kũmũthekerera. Cethĩrĩria gĩthuri gũtigwo. Na andũ arĩa ndairie guoya. Ndagũteteire mũno nĩ wakuo nĩ mheshimiwa. Kombe-ina wake mũnene. Haimba mũbariti. Nake Karangu wakĩhũra rĩ. Anjirie campaign offensive. Mĩndĩ icio ĩrahothire iracenjanio na ikwa. Ikwa ciatigirwo ndege-inĩ. Na bathi yakwa ndege-inĩ ĩroirwo nĩ mĩtore. Irigũ rĩa kĩbunda. Na matunda ma thakame. Na igwa cia mwania. Nĩamenire andũ acio mũno. Ndũngĩmenda. Nyenjatũ njetereirwo gũkuo nĩ ndege. O rĩrĩ mweke woneka. Ngĩritũha gũkĩra mĩrigo ĩtarĩ na kũrĩa rĩ. Irio cia gũthira. Rĩu kwanja arakaire mũno tondũ aiguire andũ acio mathiũrũrũkirio Central yothe. No, mũgũcuhũri ndege-inĩ mũtingĩrana wega. Makĩmwĩra ũrĩa mekuona iria rĩa Oroboros. Kirai ndigithia ingoma. Kwenda nyinyi. Useless. Arangathi ũguo mũrango arambirio. Na nyamũ ĩkĩhũrwo mwaki. Na ĩkĩũmbũka. Ĩĩ, mheshimiwa nĩ abatiĩ kũmũrĩha. Ningĩ nĩ mũndũ anakuo nĩ ndege. Mandorire maningithania na mĩanga. Makĩnjaga. Agĩkua arebi. Andũ ũtarĩ kura methagĩra mheshimiwa. No cuhĩrĩra. Na pilot ũcio nĩ ta marĩ mũbango na PA. Ndiguo. Ũyũ nĩ ũkoya nĩ akoretwo ha mũciĩ. Ndũngĩkena. Thiĩ kĩndũ kĩruta kiuĩtwo. Amba ume. Tũkuĩrwo. Nĩa. Ume hũthe. Thaa 7:44. Mathao.